Ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa mũgathe William Ruto akoretwo akĩaria ya maũndũ nĩ matatũ, na ciugo iria iramakia andũ mũno nĩ ici cia kuga mũndũ aungumania nĩ ekuoha thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Ruto mĩario ĩno nĩ ĩtũmĩte akore arĩ hatĩka-inĩ, tondũ nĩ ĩratũma orio ciũria mũno gũkĩrĩkana ona ehotorete kũhũrana na mbara ya ungumania. Nĩ kũronania ta mĩario yake ĩroiga no ahũthĩre ciĩko kana no ahũthĩre njĩra ĩragarara watho, na nĩ njĩra ĩrĩa Akenya aingĩ oro hamwe na mokiri manegeneire na njĩra nene. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka gakana na ga gatano. No ha karatathi-inĩ ka mbere arĩ na mbica yake thaka mũno ehumbĩte thuti ya kaunda ya rangi wa buruu. Tũthiĩ nginya karatathi-inĩ gaka na haha nĩ ũhoro wĩgiĩ mũbango wa Ruto wa kũhũrana na ndamathia ya ungumania, na nĩ ũtũmĩte acoke magomano-inĩ ma njĩra, tondũ ngathĩti ĩno ĩrandĩka hĩndĩ ya campaign ciake na akĩrugũria manifesto kana kĩoneki gĩake gĩa gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti maroiga Ruto maũndũ megiĩ ungumania ndarongoreirie na ndekĩrĩire mũno, no rĩu ahana mũndũ ũragerera kamũkwa-inĩ gacurĩtio handũ igũrũ thutha wake kwanĩrĩra atĩ andũ arĩa maraungumania mbeca cia mũingĩ mathiĩ njera, matwarwo Sayuni kana mũndũ oime bũrũri witũ wa Kenya. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ĩkoiga Ruto we mwene anagwetanio na mahĩtia ma ungumania na agacoka gũkana mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa egwatĩire mũgũnda ũrĩa wakĩtwo mũkawa wake wa Weston kũrĩa hakuhĩ na kĩwanja kĩa ndege kĩa Wilson. Na rĩu ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria atĩ ona mwerekero ũrĩa Ruto oete wa ica ikuhĩ wa kũhũrana na ungumania, mawokiri, ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ maroiga nĩ ũronekana ũtarĩ na ũrũngĩrĩru, tondũ amwe andũ arĩa aheire wĩra thirikari-inĩ yake nĩ andũ magwetanĩtio na ciĩko cia ungumania. Ngathĩti ĩno rũgano rũrũ rwatambũrũkio rũrerwo kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ehokeirwo, na hamwe naguo nĩ gũtigĩrĩra nĩ agitĩra gatiba agĩteithĩrĩrio nĩ mũnini wake nĩwe mũnene wa jeshi kana mbirarũ cia bũrũri, nowe ũtongoragia kamĩtĩ ya ũgitĩri na nĩwe rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri witũ wa Kenya. No rĩu mĩario yake ya kwĩra andũ nĩ amarutĩra mĩkana ya gũikio njera, gũthamio kana extradition, oro hamwe na ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩrwo mũndũ nĩ ekuoha thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Mawakiri maroiga mĩario ĩno ĩronania ta kũngĩcokereria ciĩko cia andũ kũragwo kana gũtũngio ihera kana kuohwo matekũhetũkĩra mũtaratara wothe wa watho, na mũtongoria wa bũrũri hamwe na mawĩigĩrĩrĩki mangĩ akoragwo ahetwo nĩ kũgitĩra gatiba, kũgitĩra wĩyathi wa bũrũri, na ningĩ ona gũtigĩrĩra Kenya kana bũrũri ũrĩ na ũrũmwe na wĩiguithanio na thayũ ategũkorwo akiuna ihoto ici. Na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ehĩtire namo akĩoya mathaga ma wathani tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũcio ũrathirire. Na ngucanio ici iroka igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias. Nĩ ndakora mũthuri bilionea ũrĩa ũkoretwo akĩgucanĩria kĩganda gĩkĩ ũretwo Rai, na nĩ ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate. Rĩu kũrerĩkana nĩ marĩkĩtie kweheria cira igoti-inĩ kũhetũkĩra kũrĩ wokiri wa ũretwo Gĩtonga Mũthomi. Cira ũreheririo igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko rĩa Milimani, ikinya rĩrĩa rĩu rĩrahe thirikari mweke wa gũkorwo ĩkĩramata kĩganda kĩu gĩa cukari kĩa Mumias ta ũrĩa kwenda. Nĩ ndahinyia karatathi ka mbere